Ureithia wa mahiũ nĩ gĩtugĩ kĩnene mũno harĩ ũrĩmi. Na tondũ mĩgũnda no gũkunderera kundera rĩ, tũtiĩhota gũthiĩ kũrekia ng'ombe citũ kũrĩa weni-inĩ atĩ hwaĩ-inĩ ciũke tũcikame. Ũguo no nginya tũkorwo tũkĩenda kũrĩma ũrĩithia wa ng'ombe cia iria, no nginya tũkorwo na harĩa tũgũkorwo na ng'ombe ĩrĩa. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda twarĩrĩrie gwakĩra ng'ombe ya iria. Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wakwa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tabarĩra nĩ Kayu Ka Murimi, niĩ njĩtagwo Mũciri FM, na studio ndĩna mũgeni wa mwanya aranjĩra we nĩ ndagĩtarĩ wa ng'ombe, na to ũndagĩtarĩ tu arutaga, nĩ athomithagia arĩmi gwakĩra ng'ombe ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩkĩo ndĩna gĩkeno gũkorwo twĩnake studio hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thank you. Karibu sana. Asante. Na no nyende ngũmenye na tũkũmenye twĩna mwĩroreri wĩtagwo atĩa na ũkoragwo ũgĩtwĩra atĩ nĩ ũgũtũthomithia gwakĩra ng'ombe tũngĩkuona naku. Okay, wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mweke gũka thĩinĩ wa studio cia Kameme TV, tondũ TV no yambirie mweri wena, na nĩ tũkoretwo tũgĩtwarana hamwe nayo, na nĩ ĩkoretwo na motaro mega na ibindi njega, na ndacokia ngatho nĩ kuona mweke wa gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Jackson Wadaka wa Maina, ndutaga wĩra kũrĩa mwena wa Kameme Rari Sub County, thĩinĩ wa Kiambu County. Thomeire ũhoro wa animal health and production, ngacoka ngoka kĩndũ gĩtagwo artificial insemination, ũhoro wa AI. Ũguo ngoretwo ngĩruta wĩra ũcio gwa kahinda ka mĩaka 8, ũyũ nĩ mwaka wakwa wa 8, ngoretwo ngĩ-practice ũhoro wa animal health na ũhoro wa AI. Mĩaka 8 ũkoretwo wĩra-inĩ ũyũ rĩ, na wagweta umĩte kũrĩa itũra rĩa Kimende. Itũra rĩa Kimende twĩ Kiambu. Kiambu mĩgũnda ti kũneneha neneha, na arĩmi nĩ marakorwo makĩenda kũingĩrĩra ũrĩithia wa ng'ombe mũno, tondũ nĩ irakorwo ikĩrehe ona ngĩrora bũrũri-inĩ wa Kenya, iria nĩ rĩrathiĩ rĩkĩgĩaga goro. Ũguo arĩmi arĩa mena ng'ombe nĩ maragĩa. No mũrĩmi atanakĩra ng'ombe kana atananjia ũrĩithia wa ng'ombe, nĩ maũndũ marĩkũ hihi akorwo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkĩrĩra na kinyi? Reke ngwĩre bwana Mũciri, kũringana na matukũ marĩa tũrĩ, ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa ng'ombe kana ũhoro wĩgiĩ wa agri business nĩ ũndũ ũrĩa wĩ igũrũ na nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrehe umithio kũrĩ andũ anini, ona andũ aingĩ arĩa makoretwo makĩgera thĩinĩ wa biacara, nĩ biacara ina mbeca. No rĩu o ũndũ wothe mwega nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩothe kĩega gĩtionekaga o ũguo. Mũndũ wothe ũreharĩrĩria kũrĩithia ng'ombe kana gũkĩrĩma ng'ombe kana mahiũ, he maũndũ maigana ũna arabatara gũkĩrora. Ũndũ wa mbere, ũhoro wĩgiĩ kũrĩithia wa mahiũ nĩ ũrabatara mũhuko kana kĩndũ gĩtagwo capital. Nĩ gũgĩthiĩ gũbatara gũthiĩ ũkĩgũra ng'ombe, ng'ombe icio nĩ gũbatara gũthiĩ gwakĩrwo. Ũguo no nginya ũkorwo wĩna mbeca cia gwĩka maũndũ macio. No nginya ũkorwo wĩna mbeca. Wĩbangaga ũgĩthiĩ gũkorwo ũkĩanjia biacara o ĩngĩ yothe, no nginya ũkorwo wĩbangĩte. Ngwenda twĩbange mũhuko na mũno twĩbange ũrĩa tũgũkorwo tũgĩakĩra ũrĩa kwagĩrĩire na harĩa hagĩrĩire. Ng'ombe twagĩrĩire, ng'ombe iria nĩyo tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ng'ombe iria twagĩrĩire nĩ kũmĩakĩra ha, mũgũnda ũigana atĩa, na twagĩrĩire nĩ gwaka na kĩ na gĩkorwo ha? Bwana Mũciri, ng'ombe ya iria nĩ tondũ nĩ kĩndũ wenda kũrora na njĩra njega nĩgetha gĩkũhe umithio na njĩra njega. Ũguo nĩ wega ũngĩmĩrora, thikũ ici ng'ombe ciroragwo ta ciana, ona makĩria ma ciana. Kĩndũ kĩa mbere ũgĩakĩra ng'ombe ya iria, no nginya ũrore harĩa thĩinĩ wa mũgũnda waku ng'ombe ũgĩtua kũmĩakĩra, ndũbatiĩ kũmĩakĩra handũ hainamanu, handũ tukana gĩthũngũ, handũ slanted kana handũ slope. No nginya ground ya handũ hau kana topography ĩkorwo ĩ handũ haigananĩte, nĩgetha watu waka kiugo kĩrĩa. Nĩ gũgũtinia hanini, he mũrĩmi wĩ Mũrang'a ndagĩka ĩno kana handũ hothe hena mũinamo, ndagĩrĩire nĩ gũkorwo akĩingĩrĩra ũrĩmi wa ng'ombe? Okay, nĩ abatiĩ kũingĩrĩra ũrĩmi, ndikuga ndabatiĩ kũingĩrĩra ũrĩmi wa ng'ombe, no mũrĩmi ũcio angĩkorwo mũgũnda wake nĩ mũinamu, andũ nĩ menjaga hagatuĩka level. Tondũ rĩu for example andũ arĩa makaga kũndũ kũrĩa slope nĩ mathondekaga ground ĩkaiganana, nĩgetha ona either kana nĩ nyũmba kana nĩ kiugũ ũraka hakĩgĩa na level. Akoragwo agĩthondeka nĩgetha ake nyũmba, na kinya ng'ombe nayo no kinya akorwo akĩmĩrora mũthemba ũcio. No nginya ũthondeke handũ he level. Haya, ũndũ ũcio ũndũ ũngĩ wakĩrwo ũgĩtua gwakĩra ng'ombe. Na gĩtũmi gĩa gũkorwo tũgĩetha handũ he level nĩkĩ? Gĩtũmi gĩa gwetha handũ he level nĩ njũĩ ng'ombe nĩ nyamũ ya gĩthaka, nĩ yũĩ kwambata irĩma, nĩ yũĩ gũikũrũka, no ĩhote gwĩka maũndũ mothe. Tũkũmĩakĩra handũ he level nĩkĩ? Okay, gĩtũmi kĩnene gĩa gwakĩra ng'ombe, matukũ ma tene ng'ombe ciarĩithagio cikarekio nja kana cigathiĩ mĩtitũ. No matukũ ma tũrĩ tũrĩa kĩndũ gĩtagwo zero grazing. Zero grazing nĩ kũhingĩra ng'ombe, na gĩtũmi kĩnene gĩa kũhingĩra ng'ombe nĩgetha ĩtige gũteanga hinya mũingĩ. Hinya ũrĩa ĩratũmĩra kumagara gũthiĩ gwetha gĩa kũrĩa rĩ, ĩkahũthĩra nĩgetha ĩkũhe iria, nĩgetha ĩciarane, na nĩgetha ĩkũhe umithio. Ũguo ng'ombe ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũramĩakĩra handũ hena karĩma kana handũ hambatĩrĩru rĩ, nĩ ũramĩritũhĩria wĩra. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa tuge ĩkiuma harĩa ĩrakoma gũthiĩ harĩa ĩrarĩa nĩ kwambata ĩrambata, nĩ kũhũthĩra hinya mũingĩ.
kuma mwiri undu ucio ungi wa keri ri ni risk muno kana ni ugwati munene muno ikiambata haria kwambata tondu no itindiruke kana igaragare uguo nikio turari uhoro wa handu hakorwo he level haigananite ni twa miethera handu haigananu na twaiganania okorwo wi kundu gukorwo na mikuruko ni twa haiganania niki twagire ni gukorwo tugika haria na structure ria twagire ni gukorwo tugithondeka yagire ni gukorwo ihana atia. Okay, tugekira ng'ombe iria he maundu meri kana matatu tubatie kurora. Okay, kuringana kiugo kiria recommended kana kiugo kiria kiagirire ni gwakwo kia ng'ombe iria undu wa mbere ni gibatie gukorwo flow yakio flow iria njega muno ti ya tiri kana iria twitaga earthen flow tondu hindi iria rira rigwicenjia gukorwo kwina mbura ri tiri uria ni ugukigunyeka na ni ukenjia kugia na marima flow iria njega ikoragwo rough na flow iyo nigetha ituike rough ri ni githondekagwo na thimiti na muthanga na kagoto na mbica iria turakorwo tugikirirwo hare neti turona arimi iria tukoretwo tugicerera ni mekite maundu maya nie njugaga mekaga uguo ati nigetha mahuthie wira wa kuhata uguo ni maundu mangi turatutariria taru reke ngwire bona muciri he undu umwe utoi ungenda kumenya ng'ombe yaku kana kiugo kiria thiini wakio ni kiega kana ni raigua comfortable thiini wa kiugo kiu uyikona ng'ombe koragwo na maguru mana uyikona ng'ombe yoete kuguru kumwe gwa thutha na igicuna na haha mukamo-ini ng'ombe yo confident ati furo yo thiini wayo ona ingika uguo ona irugame na maguru matatu ng'ombe yo ndingigwa niramenya comfortable na isawa uguo ground iyo hau irugamite na hau ikarite ri ina trust naho uguo tukari horo wa handu rafu ri hena maundu maingi muno marabatarania tondu ng'ombe ri rira ndire guthie rithuke ng'ombe ni gubatara handu irakinya tondu ng'ombe ina mahungu na mahungu mangi akumenyererwo ri ni mathia makarehe mathina maingi mathina twita foot rot kana laminitis kuiba kwa mahungu kurika kwa mahungu uguo fure ni ndirabatara gukorwo irafu muno ndirabatara gukorwo smooth irabatara gukorwo igananiirie tugikira thimiti haria ri nuga ndigakorwo inyoroku muno gitumi ni ng'ombe ndigakorwo ikinyoroka undu ingigwa na haha turende korwo irafu muthemba uriku. Okay, ugenda kumenya kana kigo ni rafu gukwira kaundu kahuthu muno ubatie gwika kigo kiu kia ng'ombe ri kwi andu maraga mahiga na kwi andu makorogaga na maundu macio mbere ni metikirie na mahiga macio mararo ri matibatie gukorwo marorete na iguru kana mathungiirie na iguru na ugenda kumenya kana kiugo kia ng'ombe yaku ni regwa comfortable ubatie guthie kuo wewe mwenyewe uturie maru ndagika 3 ungigua uturetie maru ati pressure iria irekirwo thiini wa maru maku ni nyingiri uguo niguo ng'ombe yaku iguaga no kinya ukorwo na niturakorwo tugikirirwo mbica hare na tukona ciugo thondeke wega muno uguo arimi aya ti kutimba higa mena maingi na ti thimiti mena nyingi na ti mbeca mena nyingi ni kumenya uria kwagirire ni gwikwo ni kumenya uria kwagirire ni gwikwo nitwarikia gwaka flow haria miena kana haria ng'ombe igukorwo ikirira kana haria igukorwo ikinyuira twagirire ni gwika atia bona muciri tukeria na njira itari ya raihu muno ri kiugo kia ng'ombe ni gikoragwo na sehemu tofauti kana areas tofauti tondu ni hakiri ha mbere ri he andu haria tutaga sleeping area haria ikomaga handu hau ikomaga ri undu wa mbere habatie gukorwo he iguru gukira haha iratinda gitumi ni tondu waki hindi iria yathie kioro kana ya me haria thiri giko kiu gitibatie guthi haria irakoma uguo nikio habatie gukorwo he iguru undu ucio ungi wa keri ri ni habatie gukorwo hagitiritwo kuma na ruhuho ndubatie waka kiugo giaku kirorete mwena uria ruhuho rumaga ubatie gugiaka opposite ya mwena uria ruhuho rumaga undu ucio ungi ri haria ng'ombe ikomaga ri matuko ma turi technology ni thiete na mbere ni tondu ng'ombe ni irekerwo kindu gitagwo mattress na ngona ka mattress ka utura ni bica turakorwo tugikirirwo ni muheani mwerekera wako haria TV ni na mwiroreri ni araciona ng'ombe iraheo muringiti kana iraheo mattress yake ng'ombe okay kida kina bata ng'ombe yaku tugire haria tukambiriria atiriri ni urabatara ikuhe umithio na ikuhe kindu twitaga maximum umithio ria gikuhe na njira iria yagire na njira ya nene biu uguo ng'ombe yaku nigetha ikuhe umithio ri ni irabatara gukorwo comfortable igue iganeire nigetha hindi iria yathi yaria ri igikuhe iria ri haria gukomete ri ona yo haria gukomete ni gwe comfortable ugu ikererwo mattress ri tondu ona ithu tukomagira mattress nigetha mundu aigue comfortable onogoke nduga kuria watinda ukihanga riu ng'ombe ria itu ni twamiakira ha gukoma na ni twamikora ni tukwenda tumirorere ha kurira hagirire ni gukorwo he na gikiro kiriku. Okay, gwiciria ngikuraga he undu itegukwirite mundu rotarahota gwikira mattress tondu tere mahota gwikira mattress ri handu hau na haitagwo maramu na maramu matigakorwo mahiga maria manene nigetha haria hagaikara he homu hatigaikara he hehu na ng'ombe ndegake haria hatigakorwo haria hau koma hatibatie gukorogwo tondu hangikorogwo ri uhehu uria ng'ombe yakoma mathaa macio komaga utuku 8 kana 12 ri uhehu ucio heho yo ni kuingira mwiri na ni kumirehera mathina maingi ugu haria ithe hakorwo hena mattress kana hakorwo hena maramu na hatigakorwo hena thimiti hatigakorwo hena thimiti na kurendu magitaga marada maria mambao he mura na he marada marada nimo mega
nĩ ũndũ wa rugarĩ nĩgetha ĩkorwo ĩna rugarĩ harĩa ng'ombe ĩrĩa gakoma harĩa kaigua nĩ ĩkomete handũ ĩiganĩire. Nĩ tũmĩakĩre ha kũnyuĩra maĩ na ha kũrĩra. Okay, toima harĩa ha gũkoma rĩ, tutanakinya ha kũnyuĩra maĩ rĩ, hena harĩa ĩtindaga kana na gĩthũngũ twetaga walking area kana dining area, harĩa yarĩa mahuti rĩ, harĩa ĩthiaga kĩoro, harĩa ĩthugumaga. Handũ hau nĩho tũkugĩte atĩrĩrĩ, floor yaho ĩbatiĩ gũkorwo ĩ rough, ndĩgakorwo ĩ smooth na ndĩgakorwo ĩ rough mũno. Tondũ yakorwo ĩ smooth rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ng'ombe ĩgũkorwo ĩgĩtia ndume rĩ, nĩ cirũgagĩrĩra iria ingĩ. Ĩkorwo ĩ smooth ĩmĩrũgĩrĩre ĩnyororoke, ng'ombe ĩyo nĩ ĩkũrega kuonania dalili tondũ nĩ gwĩciria yahota kũrũgĩrĩra ĩno ĩnyororoke. Ĩkorwo ĩ rough mũno rĩ, ndagwĩciria thĩna ũrĩa nĩ ũkũrehera thĩna mahũngũ. Ũguo handũ harĩa rĩ, na ũndũ ũngĩ wa bata mũno handũ harĩa, tondũ wa gĩko kĩrĩa ng'ombe ĩrathiĩ kĩoro na ĩgathuguma, habatiĩ gũkorwo he slanted kana hainamĩte. Nĩgetha yakorwo ĩgĩthuguma harĩa mathugumo marĩa magakorwo magĩthiĩ. Ithuĩ na ithuĩ ĩtaneko tũtanamĩthondekera ha maĩ, nĩ ngwenda na ithuĩ tũkorwo tũgĩtia maĩ, tũkorwo tũgĩkunda, tũgĩcokereria, nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere na gũthathaũra maũndũ maya nĩgetha mwĩroreri witũ amenye atĩ gwakĩra ng'ombe to kũmĩingĩria kiugũ, no kinya ũkorwo na harĩa ũmĩakĩire ũrĩa kwagĩrĩire. Na mwĩroreri wakwa hwainĩ wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria cia iria, na iria ritũ mũtaaramu wakwa aranjĩra atĩ rĩtiumaga o gũthiĩ harĩa ng'ombe-inĩ, no kinya nawe ũkorwo ũmĩrorete ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha ĩkũhe gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩa iria. Ũguo ndũgathiĩ haraya tondũ tũgĩkunda maĩ nĩ ngwenda nawe ũndũmĩre ndũmĩrĩri ũnjĩre hihi we wĩkaga atĩa nĩgetha ũkorwo ũgĩtungata ng'ombe yaku wega. Hihi nĩ ũrũmagĩrĩra ũtaaramu ta ũrĩa tũrerwo. Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda kũmenya hwainĩ wa ũmũthĩ? Nĩtũgũkorwo tũgĩgũcokeria twacokereria kuma gũkunda maĩ marĩa ngũkorwo ngĩtia haha. Ndũgathiĩ haraya. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Kayu Ka Murimi harĩa tũgũthomithagia maũndũ marĩa magĩrĩire nĩgetha ũkorwo ũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora ũramati wa mahiũ na tũrarĩrĩria cia iria nĩgetha iria rĩoneke. Mũtaaramu wako aranjĩra atĩ ng'ombe no mũhaka ũmĩrore ũrĩa kwagĩrĩire. Atĩ ng'ombe itũ ndĩagĩrĩire nĩ gũkorwo handũ ĩkũigua ina stress ona hanini. Yagĩrĩire nĩ gũkorwo handũ ĩraigua ĩiganĩire. Nĩ tũrore hau ha maĩ. Maĩ ma ng'ombe tũkũmĩakĩra ha na nĩ atĩa twagĩrĩire, nĩ gĩkĩro kĩrĩkũ twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩkinyanĩria harĩa? Okay, tukirora harĩa ha maĩ rĩ, okay, tutikwarĩtie ũhoro wa measurement, no harĩa ha gũkoma rĩ, ng'ombe habatiĩ gũkorwo hena ũraihu wa biti 7 na biti 4. Haha ĩtindaga rĩ, habatiĩ gũkorwo hena wariĩ wa biti 8. Na haha ha kũnyuĩra maĩ na ha kũrĩra rĩ, ũndũ wa mbere rĩ, mũharatĩ wa maĩ na wa kũrĩra rĩ, mũharatĩ wa maĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ gatagatĩ wa mĩharatĩ yothe ya irio. Ũguo mĩharatĩ wa irio ũbatiĩ gũkorwo wĩ mũico ũyũ na mũico naguo mĩharatĩ ya maĩ ĩkorwo wĩ gatagatĩ. Nĩgetha ng'ombe ciothe yarĩa mwena ũyũ na yarĩa mwena ũyũ rĩ, maĩ nĩ kũcemania namo harĩa gatagatĩ. Wariĩ wa maĩ maya twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩmĩhe maĩ mahana atĩa, tondũ ndigwĩciria kũndũ guothe kwĩna maĩ ma mbura, ndigwĩciria kwĩna maĩ mothe kũrĩ arĩmi marabatara maĩ marute kũ maĩ maya? Okay, maĩ rĩ, ng'ombe gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrĩithia ũtarĩ maĩ, tondũ maĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 80 ĩkoragwo kĩ maĩ. Na ng'ombe ĩtarĩ maĩ, ng'ombe nĩ nyuaga maĩ maingĩ mũno nĩgetha ĩhote gũthondeka iria. O ũrĩa ĩrutaga iria rĩngĩ nĩguo ĩnyuaga maĩ marĩa maingĩ. Na kũringana na mahuti marĩa ĩrarĩa mahuti momũ, ithe ĩrarĩa hay, ng'ombe nĩ ĩbataraga maĩ maingĩ mũno. Maĩ nĩ mabatiĩ ũndũ wa mbere makorwo me matheru. Atĩ we ũgĩkorwo wĩ kũu mũharatĩ ũkĩmĩthondekera kũu, wĩigue nĩ wanyota, maĩ macio no ũnyue.
tondu ati onawe mai mare no uthi unywe uguo ndukamihe mai uria tugaga ati ng'ombe wa mitwara ni yoi kwihangira mai ndonaga tugithie kurithia turatwara ng'ombe kanywa maria no yanywa maria mare mirimu iguka imiingi uguo twagire ni kumihe mai mare makinyaniru ati onawe no umanywe mai macio mabati ukorwo me matheru na tondu miharate mingi ungithie kwa andu ingera turarithia ng'ombe ungithie wikie guo kwaku thiini wa muharate ucio ona kindu kiria makinyoro kana kia ngirini mai macio mothe matibati ukorwo makinywo ni ng'ombe bati wikirwo mai matheru magekiragwo o muthenya na haria mekiragwo hagathambio o muthenya na ng'ombe mai ndebati wikirwo toria twikiraga na gacuku kana na gathaburia ndebati kuigirwo mai maingi maigagikaraga hau ndagika yothe ati yokira igwa ni kunywa mai ng'ombe mai macio meho me matheru na nigetha ikorwo na mai maingi no kinya ukorwo miakeire muharati uraigana na muthenya wa muthi turaririria cia gwaka muharati na ngona ciuria ni nyingi he murimi uroria ng'ombe iria ndirona ciirgeirwo kana ciakirwo na mabati niki okay ng'ombe ni fatara gwakirwo na mabati no mabati mafatara gwakirwo iguru ni tondu wa kugiriria mbura kana riria riwa rekehiuhite muno ng'ombe ndega tugaga kindu gitagwo adverse weather conditions haya mbura nene kana riwa rikaneneha no rure ng'ombe ndungihota kumekera na mabati matheri tondu ndakwira ng'ombe no ikorwo ringi ni renda ndume ng'ombe yo ingiruga mabati macio no mataruka no ru mabati no ukimekire wambete wikira mbao nigetha haria mwicio no mwena rauma ruhuho ri no ugitire ithe na mabati kana ugitire na mathirefu kindu kiria ngihota kugitira nakio ruhuho rutikaingire ri gitire na thina no recommended muno ri no wake na mahiga no kondu ina hinya muno no wake na mathirefu no iguru no kinya umigitire ati ng'ombe yaku ndikuuragirwo iguru no ginya wikira mabati na ngirora mbica iria turakorwo tugikirirwo haria ni muheani mwerekera wakwa ni turona kinya tucau twi handu tuigitwo mwanya tugakorwo tuoetwo iguru tucau turaigirwo iguru niki kana gitumi gia gukorwo tugiakira tucau kando niki okay kindu kia mbere kiria gitumaga gacau gakirwo kando kiugo gia gacau gikoragwo o thiini wa kiugo kiu kia ng'ombe ni tondu ndakwira hena handu hagukoma haria hagutinda hakurira mwena uria ungi hena handu hagukamira na hau opposite hau hagukamira ri he haria hakagwo kindu gitagwo kanyumba ga gacau na kanyumba ga gacau ri gabatie gwakwo nuthu fiti kana fiti imwe iguru na gakorwo kena 4 by 5 feet wari wa inya na uraihu wa 5 gitumi gia gwakirwo uguo na iguru ri kindu kia mbere gacau ri ni gacau kanini kahana okana ne karaikara na githuguma turakorwo tugikirirwo haria na njui mwiroreri wakwa ni araciona arona ati koetwo kinya iguru kare uyu iguru uguo niki kai eno ikiri ng'ombe turamioera iguru niki gitumi kiria kiratu makoyo iguru ri gacau kau ne karaikara githugumaga na gacau karia kaikorwo kethiri gathuguma ri na mathuguma macio maraikarwo hau kaheherwo ri thina ucio ni ukurehe mathina maingi tondu he murimu witagwo joint ill kana nerve ill hindi ria mukonyo na gacau ne gaciarwo mukonyo ndukoragwo honete ukorwo hana wakana na mukonyo ucio ri ungigia na infection kana hutani na yako kana mathugumo ni kuingiria mirimo thiini wa mwiri uguo kenda gwakirwo handu iguru nigetha gathie kioro kana gathuguma ri kero kiu gaikuru kana gukuthi nigetha utheru ugakorwo we iguru muno uroretwo na njira nene na ciuria ni nyingi iroka ikiuragia hare ati he mundu uroria kiria kiratuma tukorwo tugikira ati haria hena kamutaro he kamutaro erorera mbica-ini citu ni mwaniki akorwo mwiroreri witu kuma Ruiru aroria kiria kiratuma twikire kamutaro karia gaguikurukia mathugumo nikio ki gitumi gia wikira kamutaro karia ka mathugumo ri gwirire o mbere haria ng'ombe itindaga ri habati gukorwo he slanted kana hainamite no tikuina maningi muno agacoka hagekirwo kamutaro karorereirie na haria gicoro kiria giothe na mai maria ma ng'ombe matwaragwo tondu riu ri kamutaro karia ri rwabe ne guteithia ugithambia kiugo kiria na ng'ombe mathugumo handu yathie kioro kana ya thuguma ri handu ha maikare haria ratinda ri ni meguthie na kamutaro karia nginya haria either mathiaga magakioerwo kana magakirutirwo kana haria magithia magakirwo magagitwarwo thiini wa biogas haria magithondekaga biogas na hau hagweta biogas ni tabarĩra-inĩ ĩno nĩtũgũkorwo tũkĩrora maũndũ maya no twambe tũrore cia iria ciũria ingĩ iroka nyingĩ mũno makĩria nĩ ciũria ciĩgiĩ thumu wa ng'ombe na gwĩciria icio nĩ ciũria tũgakorwo tũgĩcokia hamwe na ciũria cia biogas nĩ tũracoka tũkorio ciũria nyingĩ makĩria he mũrĩmi ũranjũria ndagĩka ĩno hihi we wĩ mũtaaramu rĩ nĩ ũtaraga arĩmi gũkorwo magĩakĩra wega ũrĩa kwagĩrĩire na ũngĩoneka atĩa okay ni undu wa mbere ni nyoneka kundu gitagwo Kameme ni tondu wira wakwa ngoragwo ngiurutira Kameme ni thondekaga ng'ombe
nĩ heaga ng'ombe AI nĩ tũkoragwo na tũbanga ithomo cia arĩmi tukarĩria arĩmi tukamabundithia ũhoro wĩgiĩ na tũkĩrĩkia tabarĩra ĩno tũgũkorwo tũkĩmahe Facebook page yaku na mangĩenda ningĩ gũkũmenya makĩria no makorwo makĩrora ng'enda citũ cia Facebook. Ngenda kũria ũtheri naguo wa ng'ombe nĩ ciĩkagĩrĩrwo thitima kana twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩciakĩra handũ hena nduma kana cikareha? Ndeciria kĩndũ kĩrĩa gĩ bata mũno thĩinĩ wa ũrĩithi wa ng'ombe he maũndũ makĩrĩ bata mũno. Ũndũ wa mbere twaka kiugũ kĩrĩa na kĩna space njiganu rĩ ũhoro wa ũtheri kũingĩra na kĩndũ gĩtagwo ventilation. Ng'ombe nĩ ĩrabatara gũkorwo ina ventilation ya kũigana na ĩkagwo atĩrĩrĩ harĩa ng'ombe ĩkomaga rĩ nĩ hagitagwo na mabati. Haha ng'ombe ĩrĩagĩra rĩ na haha ĩnyuagĩra maĩ nĩ hagitagwo na mabati. No haha hagũtinda rĩ haha ĩtindaga na ĩgathiĩ kĩoro rĩ hau hakoragwo hatekĩrĩtwo kĩndũ nĩgetha riũa rĩothe rĩ na ũtheri wothe wa kuma na igũrũ rĩ ũgoka nĩgetha ũkaingĩra kũu thĩinĩ. Tondũ ũndũ wa mbere ũtheri waingĩra na mĩguĩ ĩrĩa na mĩrũri ĩrĩa ya riũa rĩ nĩ yũragaga bacteria. Na ng'ombe ndĩbatiĩ gũkorwo ĩcingirimanĩtio atĩ kũndũ gũtirĩ na rĩera gũtirĩ na rĩera rĩa kũigana gũtirĩ iriũa rĩtiraingĩra thĩinĩ ona bado na gacaũ. Tondũ rĩu andũ nĩ marĩithagia tũcaũ magatũtwaraga kũrĩa riko akahingagĩrwo riko gatindaga kũrĩa ndogo-inĩ gatibatiĩ kũigwo na njĩra ĩyo. Gabatiĩ gũkorwo ke harĩa atĩ nĩho hega hena rugarĩ nĩgetha tũkaige harĩa tũkaigaga ndogo-inĩ nĩgetha kaigue rugarĩ. Nĩ maharĩa hakĩrĩ na rugarĩ wa kuma riko no kĩrĩa kĩngĩ mũno na ti rugarĩ nĩ ndogo na kũringana ndogo nĩ poison tondũ kĩndũ gĩtagwo carbon monoxide rĩ nĩ kũrehera gacaũ karĩa ũhoro wĩgiĩ mahũri nĩ kũrehe thĩna na gacaũ karĩa gakĩhihia rĩera rĩrĩa rĩ gatigũkorwo gagĩkũra ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩrora ciũria iria iroka haha nĩ cia mĩrimũ ya ng'ombe. Hihi kwĩ mĩrimũ ĩkoragwo ĩkiumana na wakĩri mũru wa ng'ombe-inĩ na tũngĩhota kwĩmenyerera atĩ na mĩrimũ ĩrĩa tũrĩkorwo tũkĩarĩrĩria tabarĩra-inĩ ĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrehe tabarĩra nyingĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩakĩra? Mbona mũciri ndeciria mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ thĩinĩ wa ng'ombe rĩ yumanaga na ũhoro wa gwakĩra kiugũ kana harĩa ng'ombe ĩtindaga. Twarĩrio tũraria ũhoro wa zero grazing kũhingĩra ng'ombe nĩgetha ĩkũhe umithio no rĩu handũ harĩa hagĩkorwo hatarĩ hega rĩ ũndũ wa mbere nyambe ngwĩre he mĩrimũ ĩigana ũna. Hagĩkorwo kiugũ kĩrĩa nĩ kĩracagaca na gĩgaconjora mũno na gĩikara gĩkĩhehu ng'ombe na ĩgakoma handũ hehehu nĩ ĩroraga kĩndũ gĩtagwo mastitis kana mũrimũ wa mũkamo. Tondũ bacteria iria nĩ cingĩragĩra kamũkamo ka iria karima karĩa ka iria tondũ ng'ombe yakamwo karima karĩa ka iria gaikara ndagĩka 15 gatahingĩkĩte. Ũguo ng'ombe hĩndĩ ĩrĩa yakoma harĩa gĩcoro-inĩ kĩrĩa rĩ bacteria nĩ ĩkũingĩra na ĩrore mastitis. Nĩ harĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩtagwo foot rot kana gũbutha kwa magũrũ ũgakora ng'ombe ndĩrahota gũkinyithia magũrũ thĩ mahũngũ nĩ marĩkĩte tondũ wa gĩcoko kĩrĩa ũhehu ũrĩa ũkarĩa mahũngũ. He mũrimũ ũngĩ ũkaga he ng'ombe wĩtagwo na hau wagweta ha mahũngũ he ng'ombe tũkoragwo tũkĩona igĩthua harĩa kĩaga-inĩ kana kiugũ-inĩ kĩrĩa kĩayo. Ng'ombe ici no ikoragwo igĩthua nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtirorete maũndũ marĩa magĩrĩire kinya kuma harĩa tũgĩakĩra. Gĩtũmi kĩnene kĩa ng'ombe gũkorwo cigĩthua ngwĩrire harĩa tũkĩambĩrĩria atĩ ng'ombe ndĩbatiĩ gwakĩrwo mahiga makorwo marorete igũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa ng'ombe ĩrĩa mahiga marakorwo mathũngĩrĩtie rĩ nĩ ĩrĩthiaga ndĩrĩhotaga gũthiĩ na njĩra njega na mahiga nĩ ũndũ wa mathaa nĩ nguona twĩna ũtaaramu mũingĩ biũ na tũtikũrĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũgĩta mũthenya o ũngĩ tũkorwo tũkĩrora maũndũ maya. Kiugo gĩaku kĩa mũico na ihenya. Ndeciria ũndũ ũrĩa ingĩra arĩmi handũ thĩ ya rũma kana Kenya na rari no ndĩmere atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ gwakĩra ng'ombe nĩ ũndũ wĩna bata mũno. Mũndũ wothe ũtuĩte matua ma kũrĩithia ng'ombe nĩ abatiĩ kũrora kiugũ kĩrĩa arakĩra ng'ombe. To nginya ũkorwo wĩna mbeca nyingĩ nĩgetha ũhote gwaka kiugũ kĩega no ũkorwo ona ũtarĩ na mbeca nyingĩ waka kaigũ kanini kaigũ kega ng'ombe yaku gaikara wega nĩgetha ng'ombe nayo ĩkũhe umithio ũrĩa wagĩrĩire. Na tũgũtigithĩria hau mũthenya wa ũmũthĩ no tũtigwĩkĩra gaturumo nĩ gatithio tu tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya ũrĩithia wa ng'ombe ũrĩa kwagĩrĩire. Na mwĩroreri wakwa ciũria ndĩrona nĩ nyingĩ na no ngũrie ũthiĩ na mbere na gũtũtũmĩra tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twanjia ũrĩmi wa ng'ombe. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera tabarĩra nyingĩ cia ũrĩithia wa ng'ombe ũrĩa kwagĩrĩire kumania o rĩu ũrĩa tũrĩciheaga irio ũrĩa tũrĩkorwo tũgĩcirora nĩgetha itigakorwo ikinyitwo nĩ mĩrimũ na maũndũ maingĩ megiĩ ng'ombe nĩgetha ũkorwo ũkĩgacĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ niĩ nĩ gũgũtiga na uge witũ wa ũmũthĩ nĩ atĩ ũngĩkorwo ũgĩakĩra tũcaũ twaku harĩa o ta ũrĩa ũmenyagĩrĩra mwana waku na kũmũhe irio we mwene o ũrĩa kwagĩrĩire na rĩmwe ũgathiĩ na mbere kinya ũkamũgũrĩra ka baby cot karĩa kagĩrĩire onayo njaũ yaku ta mĩakĩre ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha nayo ĩgakũra ĩ ng'ombe ĩrĩa ĩgakũhe umithio ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ njĩtagwo Mũciri FM mũrĩmi digital. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngũkinyia tabarĩra hau tũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra iria tũkũharĩrĩirie gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ.